Menyete ni mweri munene na is a long month no ega mundu amenye huo tondu riu okoro mundu uri ukurihaga ri akurihaga mweri imwe ni gwikagia bia ciaku ri ndagaikia tondu mweri imwe ni Sunday mweri igiri ri ndagaikia tondu uragakorwo wa wabici mweri ithatu ri ndagaikia tondu ndagakorwo ngi wabici mweri inya ri ndagaikia bado tondu ni kurikiriria mathabu tondu agoka kwibanga mweri muraihu turare no oyo twena oyo muraihu ni tondu wa ciana gucoka thukuru cigacoka thukuru haria tutarihitwo mucara urathi uratucokia mwana wa thukuru norera headmaster ati agukiriririe mwico wa mweri ni ugukorwo mbere ya mweri imwe ugakorwo ni anite bia kana around second third ni ugakorwo mutwarire mbeca maundu makerehe uguo uguo niguo gwitagwo kwiganirira na nikio ndaigua mundu ungi ukugitega muno na mundu ucio ni agenetie muno makiria na augire atiriri ona thirikari iria igucoka yo we wathanire ni kwenda riu yambe ikuruke thi ni guikara kuria ikaraga yuke thi nigetha imenye wega needs cia mwananchi wa kawaida ni iriku wanyita needs cia ki cia mwananchi wa kawaida ni iriku tondu riri augire atiri he kindu kimwe tumitwo na nikirabatarania handu hakugira mbu Nenda maundu akikimana nenda maundu mekatiri na nigetha andu mathiko na thari kuguruka ugurukite ukavent wanyita tondu thari gwaku ukihura mbu ithatu ri ni ra maundu magutindikite na nwe wahura mbu ithatu by the way maundu ni moka wega riu ukaigua wega exactly yarehire tunyamu twa gusmokera ri tutagwo smoking zone ri irehe kiria irehe tuzoni twa kugira mbu mundu agatonya hagu gekatia ukauga mbu cia kure ukayururuka ugathondeka thuti wega ugathondeka thuti wega ukahumbira muvuto ugathirikira muvuto wega ugacoka wabi ugacoka wabi warikia kuga mbu tondu twina maundu maingi muno tariu na kamicorera njira atiriri araiga mweri wa kana ri ai ona guo urakimakia andu muno tondu araiga atiriri kurari na uhoro wa fuel crisis irari mweri uriku uyu haya kurari na KCPE na KCSE o mweri uyu result ni iraumire kwina Easter o mweri uyu kwina Ramadhani kurari na party nomination kwina school opening kwina kibaki It's the same man. Ti mwari mwega. It's the same man. Koguo ri ona ni no support ni he kubatarania thirikari riri iguka yuke na guku thi taru nona thirikari ya Ukraine macagurire a comedian etagwo Zelensky wanyita na mundu ucio by the way mateithĩtie muno tondu ona thutha gukorwo ati Ukraine thi othe ni amatiganira ha ni ndenda turi thoma githomo kiarata aku na ndora makwiraga ukane tukwendete no hindi ria kuoma ri reke guteithie Ukraine irwaga wika tha ici ona ndora mara mahete ibaru ri mara meteme ko mahibaru die kani cia kinyire ri ni andu ametagwo kiria Britain America ri riwaga ikirage kaigatiriri karaini gagatwa kagera ri tuguthondeka world war 4 die kan world war 4 tuguthondeka world war 3 ni wagatu guthondeka makaigatia uguo magakira riu mundu gwito Ukraine no bara no ni tari gukira mundu tocio mundu cio wa kuuri bara ini akirwa president we mwene tumwona na matonyo mabara ona kuna tuigete ati ona nwe ora sinkire meri ile yagiria ya Russia ila kuna tuigire ati Ukraine mara sinkire kuna tuigeka ni Zelensky takweka ni muhuhu tondu ona guku na irofi tuigwa mihuhu meingi riu kaigwa riu maundu ma muthemba riu tocio ni kurabatara mundu guka tuas tondu tari ko ni Kenya kume bara ri Kenya kume bara utuike ni twambiria kurwa na Uganda uhuru ni wiki agurune ti kweli ona area no lu tika state house area Kilimani area Kilimani hata toke kote modo kona access yako mundu twithia goguo ri ni turi bataraga mundu aruga mogwa kauga andu aria ahurite aruga mogwa gatwera ndie ndi high school
ndaurire Mwangi ngimuhura bara ari njuru muno na ngigatwo na ni wa irakwa tukacagura mundu ucio kurigana na ngi na guku thi awacoka nganie ni nguite ni nyendetie nyanya no nyita ni nyendetie nyanya thoko ya West na hindi mo ciothe igikua na ndina muira wakwa mundu ucio ni tukumucagura tondu ni ikarite maica ta maitu tukera na mundu turacagura ni mundu ungitwira ni ararire thiku 4 kana akarara githaka rori turikite maguru iyo ndu cia muthemba ruto ucio tondu andu amena haha iguru ri amena haha iguru tari wina mbia utwike ati wina mbeca ri tiga ugirwo ni mutumia ri niki gigugia thino gutire na thina na nireke ngwire Saimo thina uri ungikorwo ri ho tungicagura mundu tocio turoiga ani ati ona aria twana cagura tondu kwina andu aingi muno twina history yao ati mundu angari ikanga angari murimi we ambiriria ekume munini aba bata na hau iguru tondu musara no wari kigia ri wa kuhenda ndareke musara uria aona akureka harvest ri riu musara ucio niguo ahuthagira gutigirira inyuni amukandamiza inyue mwena kuria thi gutikana bate take ni tukia polisi thurano tukia no horo aguthurana twetage ngai tugacokanira ora ciana cia Israeli cia cokanagirira ngai agatuhe muthamaki tondu ri kwaja ona atuti mahoyagira tondu macaguragwo na irumi gutire ingi makoragwo na mahoete ngai o enyewe ona makipresent kuri ithuĩ ri matu present aka kuri ithuĩ na maheni maundu matari mama ukajunguruwika agitoigua ni mathiaga Ghana agi magathie South Africa kugira kiria magiraga tugeka atia tukamahe kura riu no tugitiganie na uhoro uyu ni tondu riu ri ni turabatara mundu guka hari ithuĩ riu mundu guka hari ithuĩ no riu Kenya eno ndigwĩcia he mundu ngota tondu uguo rauga ri ona tari mungicagura MP ri mucagura MP we ona he uri uraugite ona ni agucokia ngari iria ahetwo nathia maguru no mundu arigite maskini akipata takauria bwana uthi mundu tamenya akihituka atiriri ni mere kuringana akihituka ucenjia mukinyire agitoka itire no ndiende muthina ngwire thino i maundu ndakwira andu acio lego gutukoragwo ati riu tani ndwikete ni president mweri 9 wa 8 ni ndwikete ni moigira augite kiki kia president riu ri wena ukakimenya ni twendaga kuga mburi riu cio niguo thina nakuo mbura urikana ukona ndukaya kibanda tariu kuria kwanyu Junja ri ugienda kuga mbu ukiugira ku utire tondu wauga ukirikia kuga no kigutha mbere ugo yani ibe hau andu me hau nurenda kuvent nurenda kuvent kiundu kiu githiini waku kiume ukiugira ha mukwambiria kuga ndira kuhuragwo ni mutumia iyo no rio kuya gitigia kia mbu ri ni aciri uhoro ucio tondu andu akia mbu kwina ingi muno mangienda kuga mbu ona ni matongoretie wagira ukagona ithatu andu makamenya mundu ucio roho wa mwathani no wacoka thiini wake tondu ni daimono kuigataga ndari kindu ndari na kau uchungu no ri kwatiga ngoro-ini yake riu ri maundu maria matukorete ni maingi muthuri uyu tari turaigua na maguta ma kuriona ni mekwaga biu ni mekwaga biu iria nario ni riagite no indo icio by the way ngakihiko nginya ngiraga ngona tari kiria ona ngai we mwenye no acinine nigatigatura tondu ciarehire mwitio kuna indo ciina maguta ugatuma mundu etie Tanzania mundu ni aria mutherukio agakorwo aria sawa kore thara uti mundu nginegena uti mundu nginegena riu tha icio aria tuirio tunini twina maguta no nginya umeja kwanza urathio koiga ati nginya ati maguta cholesterol free cholesterol free ni cholesterol free ora uti kindu gitagwo uguo gitagwo marketing gimmick ogate magwa utamai tia kindu takiu ati ni momega ukira mara makome momu tirie reke guteithie muthuri guteithie ni gukubata tungithie taru cedi-ini cia boda boda ri cedi-ini cia boda boda uria na kiacio ri mwanake ndanyua bangi no eke undu araigua na kuu thiini no anyita angenda kuhura mbuci kana ithatu ari gabu ithatu agacoka raini no anyita tumachungwe natuo wagi wa mbia maundu ma muthemba ruto ucio okeria ruciri na kuita customer wa ciringi 50 ta imagine na customer ucio wa ciringi 50 ri na nariha amuriende kumutumira na thimu
atindete acietereire na aramutumira ndagota kumurandura 50 ndarata gwikati one kumuhete na bengiria gutumira 50 tondu iri ngi na fuliza wanyita ndari ratumwo ndakiri aragituma nikikigiria mwana ngo ciende kuga mbu ithatu nyakwenda nyakuga aigera taru mateyagwo ri uyu kaiguaga mundu marari na mundu marikania weekend urenda kujena hikiga na magera kuingira mandi mundu akauga embu ni ainge tonda roerwo thimu meku by the way hetanirie nake no ndaro ya thimu yakwa kuma twatigana nake muthenya wa Friday kana Saturday na aria mandikagirwo cheki cia kuruga cia kuruga uria ndigara magera kuga mbu Gritwadi, kaja gritwadi kaposidated. Kathi kaikia mengi. Kakaruga hu. Kwaja tokuruga Kenya kakaruga kinyoganda. Ukauragirwo ni manager wa bengi. Yakuraga cheki yaku ne aruga thiuke woe. Ucokeria mwene. Wakora cheki wera arugite kinyoganda. Kwa ndirugite Kenya tu. Ndirugite iguru. Urecia na igana. Ni ingi. Tondu arume nao ni mandikire ceki arume mandikagira hingi ceki reke guteithie nguire arume na akamwira ati taru mutheni mweri cigana mutheni 27 akamwira darling kireingie kani atiriri because hena mbeca njetereire na gwiciria mbeca icio wona ciarikio gwikio account-ini I will tell you nigetha na wikie ki ceki mutheni 27 no make that it's okay babe it's okay babe ndio ne atari agutariire nguo na iratu na bagi na suitcase ya gucikua iria arigwa arenda ukugurira ni goka ngirithate indo icio goka ngirithate tondu weekend no arenda muthina ake na nyuki ti ni arenda mukoragwo murikanitie ni murikanitie utire ceki andika gwate ni arenda mukoragwo murikanitie ona ko ngandika ceki mbere kama nenda kumweka etagwa home cover etagwa wardrobe makeover edi atiriri ona to wendia kwiritira mekago umurehaga tauni yes tauni theini mugoka nake Saturday mutana kura igomba thina nyuki eni mutana kura yes kamurehe tauni kamutwara duka-ini ya nguo agacagura nguo agacagura duka-ini ya nguo atekumaka riu gacoka kimwira nguo icio ri mutigukua nwanyita nake Christmas kumwira izo weke egeria by the way wikarite hau kimwira that's nice taitanio guo by the way to yakuguru kumwo guo iria kira njega wona ndi njega biu gukira gathio kamuhagi by the way gaikara thi ukamuraga photos na thimu yake wanyita wanyita ugacoka riu mugagikura mugathie kuria mugwikaga atia muguthiaga ugacoka ukera mundu uria wakiria ri wa duka exhibition akuhe back details ciake you'll do a check I'm going to do a check or probably I'm going to do akirana tondu ago kamande ri I should come with that SMS or whatever yago kana ukone cheki na kurehera cheki nigetho indo ciake wanyita we mutige kire ha mbere muri andu oge muri eri muri oge mutigire ha mbere tondu no akora ni endirie exactly mutigire ha mbere koguo ri mugagikura mugagithie kuria muguthiaga mugakijia enjoy wakinya ndi gucoka ri wanyita wakinya ndi gucoka ri ni uri kabuku ka vegi account wa hingire leave ri check leave check leave ri okone kaigana ri check leave ri namba 73 wanyita kamwandikira hau wega na yake ona ici ngi ndindie mwandikira wega gacheki kega wanyita kagiri 28 okay tondu mwacoka ringi sande hwaini ri na nduka ti hingure ri athie na gacheki mande rucini ungimwona arehete gacheki kau ethoreire warokana ungimwona arehete gacheki kau atwarire mwene duka ngirangari to na kana zako na tondu ndoe maundu ma cekire arikia gutwara cekire arikia gutwara ceki mwene akamwira atiriri mwene kiria
botiki mwende botiki akamwambia there is no problem ni sawa umeleta hii check lakini hizi manguo usiutabeba tu check ikienda through yes we are going to inform you tutakwambia even mwenye amekupea check atakwambia si sawa yes innocently akaetekera akawachoka yes kurage kumete nega riu ni atikira uri cheki atiga cheki na tondu igithiaga through thutha muthenya umwe ri Wednesday ri mundu cia kakahurira kana cia karerwo ni goka kakagire cheki through ageta ngoma agarigwo karumirwo aywa sere korioke korioke ati kujia cheki yako iliruka na ukuje na hiyo pesa yako iliruka Kenya no ne gwada handu mundu ariugagira mbu tondu ruta kauka guo gwika atia kugabu ni kanyitete mutu oguo kathiete kanyumba-ini handu kanyumba-ini kere ari me hau mbere marauga mbu hau kamere abai mutige coteni mbu cianyu Mwagenya peju yako ni important. Yako ni edito. Sio nyonetio. Asante sana. Let me tell you one thing. Gwere atiriri. Thiko ici ri twina a very skewed perception ya muikarire na muturire by the way. Na guciakainia twete muikarire wari mwega muno. Na ithio tukite tu distorted ugo kahora kahora. By the way mdogo by the maundu makwa ni magarurukire na andu matiui. Tondu tari uri twatigana nawe haha ri ndainukira tondu ndirathiririo muciiri ekanya mundreigirio ni mundu na ni mundu urio abroad yes wanyita a conversation by the way ya two ladies yes na very intriguing by the way so to say tondu riu ri muiretu uyu mwere ara explain very young girl agira uyu ungi akimwira kire gitumite riu matigane na Charlie yake ucio na matihikanĩtie yes no kire matiganĩte na ki na Charlie yake na harangeneirie ri ni haria mararagia cengi na ni kwĩria nĩ andũ agũkũ mararagio cengi no rakerio nĩ iretu arika rĩrĩ reka iretu gatuaga mbica wanyita arauga maramwĩra atĩrĩrĩ sasa mimi nikion kitu mimi nimeon nikion kitu nimeon wanyita haya pana hii mambo ya kushia mtu na watu wengine mimi siezi wanyita ndio mimi nikaona ni mwache wanyita no rĩu kĩrĩa kĩranyitire ni hau rĩu nikion kitu nikion yes kitu nimeon leo you know the perception ni joru mono it's a very bad perception yes where as a human being you cannot be owned yes where you are not a pencil or a hen or a goat to be owned. You live your life. You bond. You bond. You don't. You are not owned. Yeah. You own what you need by the way. You see. Tene ni kwale na adometa gwo gombo. Na gombo icio ri ni cia koragwo nene. Oma mahide ona Ngai we mwene. Mahida maria obirethi. Ona ograna thavari ya ciana cia Isiraeli. Igakinya nginya abururi-ini wa Kanani. Huko gatagati-ini Ngai ni aritie muno horo wa gombo. Nwanyita ameongea sana na ucio nowe mundu uria ungion you are slave gombo yaku no kata ndungion nyina wa Ngai na kungithia atia niguo nwanyita she's just your treasured person nwanyita mundu urenda ucie maisha nake no ndungituika atuika ta robot because you can own a robot so that you can control it the way you want kuria guthie na kuria iteguthie exactly no mundu wina thakame na mwiciriri upright na uigo wa nyama na thakame kwaja thakame hiyo na mundu ureciria mundu thiete thukuru umona no kona ni muthomu gugukira wekira wekete no Ngai akwete shape mundu agakwenda ucoke ugie ati unu kumuni to ama twatiri kindu
umoni how kiugo ni kegwo kwehera muno kegwo kwehera by the way ando na ngai atumbite tuikarage ni kwendana no ti mundu ati akuhonire no re dictate ga thairia ukuinuka no re dictate ga wira uria ukuruta no uko dictate kuri ukwandikwo niwe uko dictate uguthie ku Saturday na weekend because you are owned niwe uko dictate muri onaga ki mwe nyumba no anyita niwe uko dictate ukuma nyumba tha cigana no anyita no uko dictate ukuria ki gukurio ki no anyita ati ona gutikigia change niguo thiino wa nyumba yo tondu we ndari na uge wake tondu ni kindu gia ni ta thimu yaku iyo ni ownership that is ownership no mundu wina uigo wa thakame na mundu ubetwo ni ngai na wina ungai thiini wake can never be owned ona mwana kyoci wandikite gwaku ndungimuoni by the way asa ona aciari ake matingimuoni ri aciari ake matingimuoni wewe ta we ugite Nairobi no ciarirwo na guku baruya-ini ugoka guku Nairobi na ni agikuwa magucirie na kugeci ati guku ni ugaku ni mugikuyu it becomes very hard and very difficult by the way na riu umenyete perception iyo riu iho ya andu aria maroka thiini wa hiko-ini riu anyita andu aria maratonya thiini wa relationship riu ukaiga ati you own that person ndungihota kumuoni by the way na niki andu aingi marakwira guku gatagati-ini ngoro gatagati-ini ukona by the way ri ona relationship itirashika anyita ugacoka ugakora ati ona hiko itireka atia itirashika ni tondu wa kugeria ku own ugeria own mutumia waku you cannot own her ono ngikoro ati oni oguraritie tondu ena independent mind yake ena mweciririe wake na monero wake wa maundu opinion mwehubere wake there are things that you can dictate no anyita ndakwe maundu ngiuga no na waugwa na ko mundu ucio ni egwika cigo upande ni egwika no egwika cigo upande na gakira kona gakoduma hau ri tigwa ngieka no anyita no gutiri ndu koragwo wi mwega hindi amwe na consensus mundu ogwi akaigaga atiriri ona ko aima haha uguo no ingieka no ri uhoro waku wega ati mimi niki own kitu kwanza uraturanira mundu he kitu ni property na uga ati niki own mutu asa aiga mimi niki own kitu no ke ni bro oni bloti oni gari na gari yaku ndigathie tare ndurumie ona no oni ona mburi no oni mburi yaku uge ni wene gukutwariria gathinjwo kana ni kureithio iyo ni mburi yaku no mutumia waku kana muthuri waku kana your girlfriend kana boyfriend you cannot own them as much as you cannot own your friends ona andu ngi maoni you cannot control them ati tuige ati we riyo ni Robert we nayo wanyita ni Robert we nayo na by the way andu aya ne kwenda andu aingi muno meri barit tondu hena ka ideology karageria guka kangithukia andu na gatue athuri ba zombies ugakoragwo urio gwaku katha no we zombie you cannot say anything utreitwo ngitua ni ona ukanjiraga nyambe no horie kira zobe tutige kwaria mbwaria na nyina wa ngari orie micro nyambe orie mitambo ni ahura thimu we ona ne gugotiga nyumba agathie na ne utiro na gikwira kuri athii asa na agoka tha mugwanja we hau ukakimutaririo kamuro uria ona mundu wakoro akoma ni John ngumuinainagia haha ni kuregeta gukoma komire mwiti wa wira acoka okira riu tu ngoinainagia we property andra dio horo ha muthenya ungi ati no nyende ni rwariga rwa John ati no nyende ni nduike property yaku gutie kindu ta kiu mundu wina thakame by the way na meciria make na mundu urona maundu na muonere wake you can never own that person no by the way you cannot own that person nikio uiguaga ukerwa atiriri mundu meciria make ni riboro nwanyita riboro in the sense ati ni arona hena rucio ai you cannot stop that person do get most stop by the way kwa ka sense uhoro wa kugia na sense ya ownership endwe rathie ukite ni kwenda yehere thini wa especially relationship ine yehere completely mugie na kindu gitagwo riri consensus mugoka mugacemania gatagati tondu no by the way mugeta guikarania tondu no gohotoka mukamwekerana atiriri we oya njire yo kana njire guthi na njire no we na nithie neno tondu ukatucemanirie haha
mutongane yes mutongane no ndungiuga ati ukuni mundu ya ukoragwo na birika yaku we birika ono ni ukoragwo na igirire no cagura gere gucaguca umuthi yes no gacagura kana kumigirira makara iguru iyo makara iguru na no cagura ge guikara na caicio mathaa maigana na kana gukua cai muthe ni cai kana ni koko kana ni kiria yes kana ni miro kana ni macani no ni wamenya kile gukua but mundu ati mimi unajua mimi niki on kitu nimeon I don't share nimeon ado mathakaga muno ado ni athaki ndizo jipiti koragwo itibata yokorwo ado ni athaki tukitwa nyina ngari robot yaku aza ndungimutua ati kamwera gathi hana ikona gutire gutire kindu ta kiu uma gutire aza gutire ati na ndukaria na ngania na thimu thimu cia kundugekera password yes thimu ciaku ati na ngania na cia nginya ngatha cigana ndigakuona na thimu moko ndukahutia thimu kana ndekera nyumba ukahoragia thimu no ukorirwo ni kanyamu urakeirwo ni China ndwe China no cigwakire kanyamu aya mwe meriga gwaka cietagwo ndu meragwo madoli gwakira kidoli kiraria by the kira gwathikira piu yes no mundu wina thakame na mundu wina meciria make kana that mind cannot be owned yes meciria macio matingituika owned by the way ni meciria dynamic na mundu areciria o muthenya na ndugetikire ejira mundu ucitikie yes ndugetikire atiriri ona Jesu angiuritio hindi imwe angiuria atiriri ni afarisai kundu kwina mutumia tui guku na mutumia ucio ri aiketio ni athuri acio atano riu tukuragia twambata kuria ri mutumia ucio agakorwo wao Yesu akamera gutire maundu macio ugona ndugetikire tondu kuna gutire maundu macio thie mundu wakurugamagia ukwira atiriri na wakua wathi na ku noa ke mundu wakurugamagia ati andu makarora makoreria atiriri indi ke itha ngari mathaira nyina akari gutigakorwo na maundu macio othe ni maguku thi no wage stress nyingi ukue othie kuria iguru ora iguru yes aratangwa ria othe uwi tukamona ona ndukamamenya twakona miri mieru twakona miri mieru yes oro wa kiroto giki kionetwo ni uria ri kionetwo ni mundu gwitwo etagwo atia Kimani Thomas akauga ati no ndete ciana ciake ngimwira atia ataro iroto ati itimoe eci iroto igikuguohithia u ciana ciaku gutigakorwo na ciana ciaku kuu aza ndugacimenya hapana koguo ri tia kwenda ati gutuika ati your potential your full potential ndinacomoka na yume uria yagiriire kana ihe uria Ngai akuhete itinacomoka na citinaima uria ciagiriire tondu hena mundu raiga ati amekuoni yes because when you are owned by the way you become a slave automatically ni gwekoragwo by the way mundu angituika ati mundu ni muone he becomes automatically a slave utweka ta machine ira control di machine gobo yes no ni ari utikanwa machine na gobo gobo ni gobo by the way gobo jorupio by the way na ni haririri ona hatigire gikuri ndugikure okorwo ni rona tutwikite gobo urigana na maandiko ri gikirikanire bible-ini ugithome wone ati tondu ndwikite gobo reke ndikure kana wethe andu magukure gobo-ini ucio tondu ngigituika ati mimi niki own kitu nimeown na urari horo wa muthuri kana boyfriend statement very strong yes no mundu no amione no ni statement irahuthirwo ni saitani kundu kuingi tondu nake saitani ni arikitie gututhura kindu gitagwo ngui na bara na ni furu thuroto yes saitani ndarakinyokia maguta asa saitani ndarakinyokia maguta na ni amenyaga haria hakuhutia na ni it pains ni uri werorera ndege kiumbuka ona ko ni guku YouTube yes he kinyamu gitokorwo haria mbere gitwarithagio guo mbere na kinyitagwo ni pilot mari eri yes nigetha omweri ndageciria hindi ndu athiete piu ri icokia thutha igokethi niweke manyita guo nigetha yumbuke
Wanyita. Saitani anyitete giake na nyitete o bare ria rutete by the way ni full throttle. Kosa njira ndiriri mundu rahunjirio kihunjio kia muthemba ucio ri nake gucoka thia kahunjie. Wanyita. Nake ucio ahunjirio thia kahunjie. Amenye atiri andu ni kuunwo mauna. Andu ni kuunwo maunago. Wanyita. Andu ni kuunwo maunago. Atiri reke guteithie ngwire. Gutithia goguo muthuri. Ati hena kindu muracia inyueri. Atiri na bondu muracia muri inyueri. Ni Ngai urehaga andu hamwe. No ri tondu thiku ici maundu maingi ni ithuĩ twĩkagira ri. Ngai acokaga kuona ni twĩkire ri. Oga tondu gũtigwo aratigia akora mekire ti maundu maingi marahoerwo. Oya especially maundu makwena relationship ti maingi marahoerwo. Tarĩu ũhoro ũrĩa ndĩrakũheaga ira haha wa mwanake ũrĩa wana gũkũ harĩa kĩrĩa rĩ wa Gĩkũyũ ũgĩkambura rĩ wenda kũnjĩra ũndũ ũcio nĩ ũhoire ona hanini. Mũndũ mũratwarana nake mĩeri 3 na nginya ndũĩ kũrĩa ikaraga rĩ, ndũĩ mũndũ wao rĩ, ndũĩ ona ũrĩ, na nĩakua nguo ciaku cia thĩiniĩ rĩ, rĩu wĩna stress itahana stress rĩ, gĩthiko ndakũra Saitani ndakinyũkia maguta, ndangĩkinyũkia bara yake nĩ full throttle. Yaga ũtiga rĩu ina certain corner akamenya that's the soldier down. Ate ocio kundarekania nakuo tondu ona ukenya bethie kuna ukihoya Ngai na nikĩwona rĩngĩ na rĩngĩ andũ aingĩ matiendete ũhoro ũcio wa kũhoya. Ũngĩhoya Ngai rĩ maũndũ ma Ngai nĩ magakũhinga o rĩo ndagĩka ĩyo okorwo ndũrĩ wamenya nĩ magakũhinga o rĩo ndagĩka ĩyo. Nĩ maũndũ manini mũno ma Mwathani mahingaga o rĩo ndagĩka ĩyo. Twĩna kanja ciake nĩ 3 tondu ta rĩu rĩ mũtumia ũrĩa wauraga rĩ aikarĩte mĩaka igana 12 o etereirie kĩaja ahone kaũrĩ cianda mwaka wa mbere ndahoyaga nĩahoyaga wa kerĩ ndahoete nĩahoyaga maũndũ ma Ngai mokaga mecirũ rĩu thata ici rwaicia nĩ ũndũ igana marahoya njũkĩra Mwathani ndĩrenda mũtumia nĩingĩ nĩ nini ara marahoya Ngai ndĩrenda mũtumia ũrahoya Ngai na atumia makĩiyũrĩte gũkũ kũrĩ mũingĩ na mũtumia ara ndakwe Othiri hora ati wa muhiki na mutumia umenyagira ni mutumia muthiete biu riu ukorete ngari ĩkangoco kuna nĩ werarega kũingĩra ngia ake Saitani nĩ warokĩra okĩte tene Saitani okaga mũkĩambĩrĩria ageseta handu athirĩrĩ Saitani kĩũria gĩake nĩ kĩmwe wera Ngai ũrenda mũtumia rĩ no anyita ũyũ Saitani haha agagĩkũria atĩrĩrĩ werĩ nĩ ng'aragu wĩnayo ndĩtiguo ici nĩ irio wanyita atĩrĩ mũndũ arĩaga akaigua iria njega wanyita rĩu wakamũirio menyete nĩ irĩkũ njega rĩ ũkoragwo mũhaka-inĩ wa Somalia ũthiĩte gũthiĩ by the way na no kwĩrira na kũhagania magego tondũ korwo nĩ wetereire Ngai rĩ weterera Ngai gũkoragwo nakuo nĩ waigua nĩ gweterera wanyita it needs patience. Patience is not a joke. Patience is a sacrifice. Na patience is a pain. Wetereire wanyita nĩ tũhingĩrĩtwo karumu gatirĩ handũ kena kĩrĩa kena ũtheri handũ ũngiumĩra wanyita gatirĩ handũ ũngiumĩra no wĩ thĩiniĩ rĩu we ndũrĩ handũ ũngiumĩra na wĩ mũhũtu wĩ thikũ ya 8 wanyita wĩ thikũ ya 8 na ndũraigua mũndũ ũrahĩtũka handũ ona hinya wa kũhoya ũgĩthiraga no waigua no wetereire na Ngai agũkageka atĩa agakũruta na agakũhonokia rĩu rĩtanjĩra atĩ wewe no wenda kũingĩra karima-inĩ kau akiuga atĩ no gũkorwo na ihinda rĩa kũhoera mũtumia Mwathani ndahoya ũhe mũtumia mwega ũretha mũtumia atumia makĩihũrĩte gũkũ ũretha mũthuri na athuri agũthiĩ na gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa Sagana kũrĩa kũngĩ maroneka makoragwo readily available kaingĩ na kaingĩ mũndũ ahoyaga kĩrĩa agĩte kĩu nĩkĩo mũndũ ahoyagĩra na rĩu rĩ tondũ andũ aya marakĩoneka readily available wĩ mũirĩtu ũretha mũthuri no ningĩ rĩ athuri nĩ aingĩ ona nĩ kũrega ũrarega kũmarĩria ona ndũmenyaga kĩrĩa atiri ona ndũmenyaga kũrĩa waumire na kũrĩa warorire nĩ gwĩkora wĩkoraga ũrũgamĩte handũ ũkariga gwakinyire hau atĩa ngoretwo ngĩthĩtie andũ atatũ Rita rĩu nĩ gĩgũtũma aginya handũ rĩu ihunjio ta icio ciake igũkorwo ciho twambie kuga atĩ nĩ ũraũni mũndũ
Okomoni nae urageria komoni nae ni uri othiete na maria wonete nake ndangĩũndĩka onake maria onete tondu riu ri wi maria we wonete ũgatuĩka untamed. Yes, you cannot be tamed anymore. You just untamed. Wanyita riu ũgakorwo ndũngĩtĩmĩka ona kũngĩthiĩ atĩa ona kũngĩikara atĩa, you cannot be tamed. Yes, koguo ri na hoka mũndũ nake nĩ ũndũ wa maũndũ maria onete arenda gũgũtĩm experience yake arenda rubia gũtĩm tondũ nĩona ka mũndũ kega arenda gũgatĩm nawe nĩ ũndũ wa maria ũĩ you cannot be tamed ona kũngĩthiĩ atĩa. Wewe nyamũ ya gĩthaka rĩu nĩ watuĩkire nyamũ ya gĩthaka arenda gũtĩm. Koguo nĩ andũ arĩ very dangerous. Andũ na matangĩhotana andũ matangĩhotana. Rĩu ũcio gĩkorwo gĩkiuga ati horo wa ati mimi nikion kitu nimeon I don't share. Andũ megũikara ũgũikara oro ũguo na ũkaga mũndũ akũhũthĩra gokonge ũkamũhũthĩra agathiĩ ũngĩ akũhũthĩra wanyita ũgĩcoka gwĩthiũrũrũka ũguo mũthenya ũmwe ũkerora rĩ ona ũrĩa wambĩtie nake ndũmũmenyaga rĩtwa wega ndũririkanaga rĩu ĩni tondũ ũracokire kwĩria rais wĩna kaguka ũracokire nĩ atĩa njĩkaga wĩna kamũguka ũrahura ruta ũgũracokia kũria ĩni atĩa njĩkaga atĩ ndakinyire haha atĩa ndĩrengetia no nĩ tondũ ũrenda atĩ gwĩka atĩ kũn ũrenda kũn akĩrogona rĩu rĩ ona gũkĩũni mũguka nĩ kũni kweli ũkona aca ũkambĩrĩria gũcoka rĩu baranginyo yani kana ũgekora na mũndũ mũkũrũ na mũkũrũ mũkũrũ taru no kĩrĩa gĩtũmaga wone ona rũraya andũ maikaranie wega rĩ nĩ kiugo kĩu gĩa kũn kĩu gĩtikoragwo kũu aca gĩtikoragwo kũu nĩ mũiguanĩre ĩni na nĩkĩo wonire taru president ũrĩa wa kĩrĩa wa Faranja akĩhikia mwarimũ ũrĩa amũthomithagia natharĩ amaikaraga wega mũno. Asante sana. You see, taru gũtuĩka atĩ mũtumia ũrĩa woyana nake nĩ mũtumia rĩngĩ ũtarĩ wĩra no ko hihi nĩ ekĩte kothi fulani no ndakĩrĩ wĩra kana agakorwo nĩ athomete gĩthomo nginya hana no mũndũ ũcio agakorwo ndarĩ wĩra na nĩ wakĩmũhikia rĩ what's the best thing to do? Aiko ni umwendete ni kumwethera uria arikaga exactly undu arikaga kana kumwethera wira kana kumuteithia gwetha wira yes no gukoragwo na andu funny muno in this life by the way very funny people by the way in this life and let me tell you kata omenye muoyo wethaga wi wika ndikandũ wamenya uguo yes muoyo mundu athithagio ni nyina ngari ona ni athira andu ni ndaigua nyina mburu angija uka ni kwenda atwarie cia muoyo nie maitha maria miaka yothe njikarite nake ni ndire ndaigua ngija tuikare thĩ twarie horo wa muoyo aca watene na tene kana njigua gokaci ni thiru umothe ngwenda ukatane umothe kaundu kwenda gatwarie kaune macio ni njiguaga tiko ndirakiga ugathika kwira atiriri riu ni ndiciragia we thutha wa mwiri uyu ugathie kwa Ngai ni njiguaga kinjira tokeni ni agamba Tangazi ni athira na ngari yake ni maguta na shopping inde arona ndeke kinya Friday exactly yes no na ruma undu ma muthemba ucio macio ni mutuiguaga no muoyo mundu ethaga wika muoyo mundu ethaga wika guku thi no ri waguo guikara ina we guguteithia kuona muoyo wa tene na tene nigetha no waima thiini wa thi no ri ati ni ukamukirwo kwa baba na wamukirwo na moko meri wanyita mama nge mothe ngwiraga atiriri ni for shisho for show for shizo uguo niguo ngwiraga ni show off niguo ngwiraga waguo guikara tu ina we guguteithia ukaneka atia ukanona muoyo no wacamania na mundu ni wa mwenda nigetha ngwire nduragwiraga the world does not love you yes wacamania na mundu ni wa mwenda ona ni wa muhikia wanyita ni wa muhikia ore andu mahikanagia guku Nairobi we no we Nairobi ira kuhikanagio andu Nairobi na mbere anene ri ukaga mukamba guikarania mukamenyana mugaciara mwana wa mbere mwana wa keri wa gatatu ona no muthie wa kana riu nigetha riu kuma hau mwiciria atiriri kana ni mukuracia
aho goikara atia niguo wanyita ka mukurugamira hau mukurugamira hau wanyita riu kindu kia muthemba riu tocio riu ri wagicemania na mundu na mundu uyu ri ndakiri wira ni athomire no ko ena etagwo ndu certificate ya college ena diploma fulani kana uyu ndu muthemba ucio riu ri mwakiambia guikarania nake no akiona atia tifata ikarage ya indo wanyita akiona nake mutaithanie ndetiguo wake mwera riu ri wega ni atia urona ungika ifa taru koro no tuikare thi twicirie horo aka biashara yona ninge ruta ri I really appreciate that na ukamwira ni sawa wicirie horo aka biashara kana ungika atia ungeruta akwira ri wona ni undu ndura ndronete mwega ri ni kuiga sirio wira wa sirio ri ni haha mundu ekaga atiriri uigaga mbembe kaiga mboco ukaiga mucere ukaiga ndengu ukaiga tumande ukaiga mwere indo cia muthemba ucio tetako kamande ona kamande kau kamande ni njuyo umwe wakioi ukaiga kamande ndi ndakora kamande homitha wakendio wazirio riu indo icio ri indo icio nicio wamuigira wanyita na tondu ri mbia ri ugwika atia ugakomba ithe ti ukombe niki uguthie vengi kana wendia pesa ratangu kindu kia muthemba riu tocio na no amuigira ki sirio bamuigira sirio ukahuthira ngirita magana maigana meri ukombora nyumba kuriha thitima kuriha kiria kingi gitagio guthondeka tucerofu tuu ugakoraga 250 ni cieka atia ni ciathie ukamuigira hau anyita ugakora ati ni njuka oigira hau mutumia ucio njuka ile njuka gugate ngai agakarera kana kawira kauna ritho ni ngai arora kwa njuka kire njuka winayo hau njuka yes ona higaga na kuigura na iria kwenda ona bara kuigaga thi na kwira andu methimire kamera na kilo igere cia mucera hapo wethimire ingira wethimire hindo andu angĩ maikarĩte na to nĩ twĩra tu kaingĩ na kaingĩ tuiga kwa estate na rĩu kwa guo rĩ estate rĩ kaga kĩigĩtwo ha o building inĩ rĩ raikarwo kũ igũrũ akamenania na atumia angĩ rĩu moka na atumia acio maharũkaga na itĩ magaikara hau sirio-inĩ kũmakombithia makĩmanengeraga indo ciaku uka pump niko pamure kugaja kuongerera mbeca ingĩ ukona atĩrĩ nĩ karathie thĩ no gũtirĩ mbeca ironekana arakora hena mbeca imwe aragũrithia shopping ya nyũmba ingĩ anga nĩ arĩhĩte anga ngasi anga mũthenya ũngĩ angĩka atĩa kwĩna atumia mena mbia ciake wanyita marauga makũrĩha maheo kĩama mũico wa mweri wagapampĩra mbia no ndarĩ na stoko akĩhũra mĩeri 6 rĩ wagera hau tondũ geraga mũno rĩ kera mĩeri 6 rĩ ũkamũkora nĩwe na tukuria twĩrĩ twa mũcere aikarĩte hau wathi ũgaingia rino ukamwĩra karĩ gĩcabu cia thiemti ũguo akwĩra nĩ wĩra gũthũka wĩra ũthũkĩte mũno na rĩu tigũkiuga atĩ irio kĩendetie ukire na sisi gicokie tondu wakiendekire mubataire gukiamba ukiongerera kiro ingĩ kwera ndarĩ mbia mbeca muhuthagira kuu muciĩ na maundu turia tungihiare ni thea yarate kaganywa maĩ katharire meri ĩyo ĩtandatũ ona korwo nĩ mwana na angĩkorwo akurumĩte it drinks water. Yes. Yeah. You are 350,000. Now you are left with sakolon to pay. Akazoka nyumba. Like nothing happened. Agucoka muciĩ. Arĩkia gucoka muciĩ rĩ.
Reure wakiona reure. Tondu we na urangirio mundu mwega ni umuhirite ihuri. Wagicire ihu niro rirathukirie we? Wira. Ukareka aci agekana. Agakeheo kana. Akeheo kana ri. Riu ningi agaikara. Agaikara. Akahura miaka igana. Iri. Ukona ni kana. Ukona ni uhinyirikire muno. Wakimurie reure atia. Akwira reure. Ni ungie gwikate tondu reure. No biashara. Biashara iriku. Andu hau ni biashara ndaigite yari handu horu. I would say so. And I learned my lessons. Ni location. On a location was bad. Na on top of that ni atiriri. Andu aingi na ori magikua mathiri na matiengire atia. Na matiarehire. Up to date. Okamurio kwenda atia. Akora reure ni ona hendi twirigite kwaria na nyina wa maitha hari ai. Na nenjiraga kanjira atiri tari wira wao marutaga wakiri ari. Kwa indo cia thitima ri ni ukoragwo wi mwega koguo no tugie gatuka kanini gake ka electricals anyita eto no akirikirie kuri hakaruni kare ari ugagicoka kwa nyuwira-ini anyita ugetia bia riu ni ngiri matano cio gwetia tondu wira wa thitima ndungikigata cirio cio ni macio matano aigirira nake jokes iria ri nacio ngendia kiri ari Sirio, ya Sirio, transfer kare kire. Aditima. Anita. La transfer how? Yes. Anita. Haya. Mwaethie. Akageruthaniria. Negoruthaniria. Kakahora mwaka na meri igana. Iri. Riu tiga kura wetha gukoba bana. Kwaguka. Karune ko waguka. Mugambia gukanirira riu. Wego biashara ingi kuigira ucokie. Anyita. Ndimenya korwo twaraga bia. Na tondu ni undu wa kwaragia na andu guku mitaini ni amenyete kwaria ri. Guikia kiugo. Okuga tagati-ini. Yes. Mukorano. Anyita. Akakua mwana. Na tuindo twake. Yes. Agacoka kwao. Riu ari kuhura thimu kuwa ra atiriri. Omenye mwana no ukorera. Ele ari arori wa ngiri magana. Omenye mwana no ukorera. Dale kapeka na 250. Oge papa. No, que vamos a ver cuánto, kama sio matatu akenywa water. Yes. Ruha ni manana. Manyita. Ni morariha. Wale hali makinya manana. 800,000. Yes. Siothe. In a span of 2 years. Na ndiora. Eko na kuwa ginya mwana. Eko ni gwara kwira atiri ndari na rimos. Asa. Ndari handu awe araturwo. Akwira reke gutaithia kata tigo gwa magwitaga kata. Nye ndigwitaga oguo ni uguo. Ni ndigwitaga oguo. Na ngi ndigwitaga itha wa Njeri. Riu kimenya ni ndi na Njeri ni ureka atia. Njeri no akuna ni urarera. Na ni urarera. Kindu kia mbere as we are speaking by the way. Umenya tutire na kiria. Tutire na diapers. Ciake kwa guo ri menya uri ogwika. Ugona hai. Ikaiguthiaga atia. Hai thino ikaraga atia. Yes. U ni mundu ari ngirisi akumagana manana. Ni igite thi ni amuramurite. Yes. Handu ha ona ngoro eri mociburi ni ora na ni amenyire kwaria miario ya mita na ona tondu wa gutindaga kuria na nginya ni aragitinda kuria duka-ini ona ndakithakiaria na atumia ara maikurukaga na itimete go housewife. Yes. Akirora mundu guthaga githuri akigutha githuri akigutha guku thutha agikwariria nigetha umenye agikundika gacuka ni amenyire aguthigiria gitamba kia mutwe agimenyire ewe kwao ndari rimbozivo ndari atia we nawe ri kwao wathiete tu ukahanda ithigi ndwacokire ukagua ukirakirite ni ukuona mamu wao akuhurira akwe itha wa Njeri we mwega hindi na uru ona thie tutire naguo okorigwo twarigwo atiriri wagikira atia na andu aku magikarite guku ciumia igiri na ndurakiaria dikirete na uru no ndu mam ni mundu ucio no we umire na maguru make agicokia ku tondu arauga guku tukwigie
na nikio ndireciria ngano wega ungiuka tukiarie tondu riu uhoro wana kinya hau ri maundu araria na gwiciritie we wega uke no ndireba ne nguka mam no riu ningiri ni we hena roni ni amwirite horo wa roni ndirakuite nigetha ndimuigire wira ucio araharirie ne tuo ndiramba gucokaniria nigetha nyambe ndiharihe araiga we wira ndaharitie ni andu makuite indo na nduna mwe time ya gwitia bia ne joka mutumia ule oigetie unaenda mwethe bia nake unaenda mwethe pesa nake na matario ni life muoyo wethage wika we no urenda ku involve kumwethera muoyo alone man solo na amagio niwe amagio niwe ke amagio niwe tu atwira ni uraharire so what ngiri 800 so what ona uko nyito gwa kuria ndiriri we uratindo kenganira ngiri 800 takuga ate in a span of 2 years arome aria goko marahuthira mbeca cia muthenya mwe marate ona milioni 6 million in a day na ni mawira-ini tindo kinjira acio tinda ukingoma tindu wa ngiri 800 800 yes nitakuga ati ona takira setie gwitu bas gakinya ni hau ona takira setie gwitu ndiracetie nicio ni ruracio rethaga riu no mundu akirage ungiuria kiuria kiu riu ndukanarie ringi etia mai ukunde utumerie Ogekaigwa ona nduracetie kwao theti oya mai huda yes tumeria mai arukamerie kana na mokanua yes riu reke riu ecari uri kwenda tondu riu mwakinyania hau riu no etagwo point of no return yes tondu we ne mwetheri wa muoyo we no re involve na maica make na gutinda ukigieka uri ikaraga ati ndagakorwo ari aindo uragieka ati ndagakorwo ari aindo na kiheo giake by the way ni njuka kiu nikio kiheo giake kiheo giake ni njuka atari kindu atajuka ndati undu anaga serious in life nothing serious in life yes kwenda tu kwa maundu oro oguo na mundu cio tini urenda ku invest nake kwenda maundu mangĩ ũkamerũragĩra ũguo na maitho tarĩ waigĩra mũndũ kamũigĩre kawĩra wonera gathiĩ na onda ndũkamba kũmũigĩra kambia nyingĩ kambeca ka ngiri 50 ũguo kawĩra ka ngiri 50 gũcoka na thĩ ona no mũigĩre wĩra wa kũrũria meroni no nĩ kũrĩ morũragia ndangĩcoka athiĩte kũrũria meroni akĩrĩ mwĩhang'ĩri wa muoyo ũrĩa involve nake nĩkĩ Ora ya ciumia igĩrĩ ya gatatũ yes ndangĩcoka gwaku nguma ũiguaga ũkaigua atĩrĩ tondũ arakĩendagia harĩa kĩrĩa meroni ciake iria nyingĩ arendagia stage ĩrĩa ya Rũirũ harĩa nduka-inĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa stage ya Rũirũ nduka ĩkoragwo au supermarket ĩtagwo Anga Power Star hau nĩho arendagia meroni ciake nyingĩ yes wathiĩ worangĩrĩria hau ũkaigua atĩrĩrĩ ai akĩrĩ na ikanga rĩa Embu maratũra majukaga narĩo hau gũtakĩrĩ mũndũ ũraiga ũcio nĩ mũtumia waku agere joka aigire bureu na igora ora moire ngiri 5 kana 10 nigetha orurie meroni one kaundu gagwe kada gatindage nyumba acemania na kada itagwo njeru moria we niki na kora ndina mugunda munene taki kuria mugunda iwo munene ri na ngugutwara kuria uri nguigere ng'ombe kuu ri ndina ngu niki yes anyita agicomoka na kuu oigwa ona ng'ombe na kuu aratigire ndia cia njeru edirie Ako serious. Kuna watu wangu serious katika hii dunia. Yes. Even men. Tuena arumia muthemba ucio by the way. They are just jokers. Yes. Gutire undu anyitaga akautwarithia in a serious way. Akawithirania. Gutire undu angeithira na gutire undu angitwarithia ona gutire undu angiuria ciuria. Wege maindie na ugu areka. There are no questions. Yes. No anyita. There are no questions na ndona undu munene. Etho undu tari ngiri 800 ri. Utuke ne ngiri 800 ri. Urezi aikondo rinacio ugatwika ate ni kuya woya roni ri. That's sacrifice. Yes. Nditiguo gutwika ate no wari ha mbeca icio no kuri hana miaka 3 kanena na no watigwo na ndwendo ngithie kwira aria magukombeire kamera riu ri gwenda kwaria na munene wanyu heanaga ngombo ndo mukakwa Nwenda kombagira mbia ici na ni araharirie wira na agacoka kwao ungehurirwo kou
Ego kira na guko. Wakira na guko. We kiatia. We ali he pole. Na niko kwira ga hende turabatara handu hakuga girabu. Tondu ruo nebu. Yes. Nene taki. Ndu ri ure tajira thiri u ni mundu na mundu ra by the way. In fact mundu uria wa gutwarithiriria njira eno. Wa gutwarithia njira eno. We ndari na ru. Asa. Ndu ine gukorwo eri mosifu akwire ri ure. Haki hata mimi naona hapa. Handu hatarathie wega by the way. Riu mari tugwika atia manigetha turihe mbeca ici. Anyitha. Badari ko even before ona wero twikete no wathie zero kugwa ginya noti ni abataire gukorwo akiona ona atiri serious utangikegwa. Yes. Serious factor ingituma ogweri na ngikorete ni arehete ni ogite na kindu gitagwo mitigating factors cia gutigira wira undu neka ati kana nduna kinya hau hakugwa ni ukorwo akwirite atiriri haha ona totura ithe wajeri haha ona totura atwarithio ni he andu ndirona hategwika ati na wira undu totangituteithia ucio ni mundu serious no ti mundu akoroka aikara hau thi wa buroti na tondu hau rungu na nyumo ikaraga buroti tanya kana ithano na hau akahura thimu atumia thatatu magaikuruka na ite cia plastic maoga magathiururukiria wira waku maoga makaharukia macuko ona omaria musende makahurithania mwira nduka ya sirio hau tumia kira mone ha gukomba kamatire haga mone ha gukomba na ha gutinda na mundu akomaguragira ranji tondu we akiri na wira hau koguo Kenya mukarendia agatumana exactly yes ucio ni njuka muru muno by the way mundu tagi gukorwo ona ngai areke enyitithanie na mundu ucio ni mundu agwo maica make aikarania na aciari ake nginya akarikia muturire uyu ndagakorwo moko-ini ma mundu ungi na meguo uria rumeni megukwira ona wakijira ona kira muthuri murata wakwa uria rumeni megukwira muthuri aigatiriri ni ucio wakwa ndigigera mundu biacara ni wakwa ni ndigimwigira biacara ukamuria niki aharitie cio inya na toto ya mbeca icio ni 2.8 aharitie biacara cia 2.8 amandu yakwa nate ni andingi arahingure umuhingurire biacara ya kwendia spare ni waina na andu aingi oi ugathie ukamuhingurira biacara ya kwendia spare na ni uri igoro no ukoraga endirie etagwo ball joint ka ball joint yes endirie ball joint ya kiria ya nyamu no etagwo Isuzu ya gario na etagwo D-Max yes amedia tari ya Probox yes aithi twaranaga wacha andu mambagia kumwita mathe mangikorwo ni maragura wega ukaigwa mutumia ngwambia gwitwo mathe ni anake umenye maramugutha kumugutha biacara yaku ni guthira irathira ni guthira irathira tondu ni nginya kuoya moyaga na matecokaga kuririkana nengerie tondu mauma story-ini na atumia angi exactly ndaririkanaga kwi andu amwe by the way you don't know what you can do ndungi matagiteithika ndungi mwendete ri ukareka ikare mucie ukaikare mucie wethe ungi umuigire biacara tondu ungigika atere ni urakenda mundu akuigira biacara agiaria biacara igiriri ugetha ungi ukamuigira biacara at least ukona he handu hangi hena income exactly no riu we have jokers in this life na mandakaragiria hau aigua ndakwira kuona tatari undu munene yes ogwekete ndarona tari undu onokorwo ni ngiri 20 urethete kana wacokanairio ukimunengera ndarona tari undu we aroria riu ngiri 20 ni kindu uturaga unyinagira bas na ndaramenya haria we wacirutire wasevete gikiro kiigana atia kana ati we ungekire na mbia icio gwenda riri na ngaguteithia ngwira uguo igwa ndakwira tugangire tuwicie kwi mundu raguteithia kuhangira muoyo aca utire ona titu wa cai wa marigiti akimaka muno kuigua ati mutumia wake ati ndagetanio nake kuria iguru utire atagakimumenya ona ndukamumenya titu kai ukimenya mundu wina mwiri mweru aca ukikimumenya atia ndungimumenya rĩtio menya muhangeri wa muoyo wi wika wihangire kwanja we wambe uhangire muoyo waku waikia ritho ri we ogekera maĩ kanua watonya nyũmba rĩ manengereria maĩ na ngirathi hau wakunda athi gukuria ka ũmũthĩ ũtararia kamuria wĩra maĩ kanua we ũrĩa ũkũmũigĩra biacara ĩngĩ aharie yes
Na nyingĩ by the way ũkoraga biacara ĩrĩa wĩigĩire mũtumia waku rĩ marimirĩte na andũ ao. Yes. Ina icio cia Zirio. Sister yake, brother yake rĩngĩ andĩkire hau ũguo. Ndũmĩra. Kũrĩa gĩcagi ndũmĩra. Ethirĩte ikũrũkire ndũmĩra. Anyita. Maũndũ ao kũmũcerera hau. Kwa bathi. Raji na cia kĩrĩa na cia maitho ona he gatuka kau gako next hau mũndũ wacera nĩ oyagĩrwo soda hau rĩu weri ũgũthira tu na mũico ũkahĩa ũkĩmũkenia. Asante sana.